Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra ũhotani wa Ndagĩtarĩ Peter Kamomwe kuma Paris ya Gatũndũ na Mũrunawe Wallace Ng'ang'a kuma Paris ya Karinga, arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ kuma gĩkĩro-inĩ kĩa ũbatĩrĩ na gũtua thikabu. Aya erĩ mamũrirwo nĩ Pope Francis mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, na rĩu megũkorwo magĩtungata diocese-inĩ ya Nairobi ngathĩ-inĩ yao njerũ, igongona rĩa gũkunũrwo kwao rĩgĩtanywo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ. Tunashukuru Mungu kwa kututeua. Pia tunashukuru Papa Francis ambaye alifanya uamuzi wa kututeua, na pia Archbishop Philip Anyoro na Bishop David Kamau, na pia kardinali wetu ambao nastahili kuwa tunasaidiana na wao. Ngai ucagũraga tondũ tũrĩega gũkĩra abatĩrĩ arĩa angĩ, no Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũgũcagũra na wĩra ũrĩa arenda ũmũrutĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kuma Gatũndũ matinda magĩkũngũiya kuona kwamũrwo gwa batĩrĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩmwe nĩ ũndũ matarĩ mona rĩngĩ, na haha mitha ya ngatho na ndũhiũ ũrĩa gũtongoragio nĩ mũthikabu David Kamau yatabanio. Mũthenya ũgũkorwo ũrĩ history kana ũgũtũrwo ririkanagwo atĩ nĩguo warĩ wa mbere gũkorwo gũkũ Gatũndũ tũkĩheo kĩheo kĩu kĩa gũkorwo twĩna bishops, twĩna abatĩrĩ aingĩ mũno, no nĩ rita rĩa mbere gũkorwo twĩna bishops tũkũrĩte nao gũkũ makarerwo, tukona magĩkunũrwo magatuĩka batha na magakinyĩria ita rĩrĩ rĩa gũtuĩka bishop. Kũringana na batĩrĩ mũtongoria wa dinarĩ ya Gatũndũ Samuel Ore, kwamũrwo gwa Kamomwe na Ng'ang'a nĩ gũtũmĩte Gatũndũ ĩcangarare mabu-inĩ ya thĩ, na rĩrĩ nĩ ikinya rĩkũhotithia mbeũ njĩthĩ kũrũmĩrĩra mũhiano wao na gwĩkĩrĩra kĩo ũtungata-inĩ. Hii inaonyesha hadi vijana pia kwamba wanaweza kuingia pia kwa seminari ili waweze kuwa mapadri. Vile tumeona idadi ya mapadri wengi ambao wamezaliwa hapa Gatũndũ, ni furaha yao kubwa sana kwamba wawili kutoka kwao wanaenda kuwa maskofu. Thutha wa igongona rĩa ndũhiũ na ngatho, aya erĩ macokire gũthiĩ kanitha-inĩ wa St Peter the Rock mwena wa Kiambu kwamũkĩra mahoya ma mwanya, na thutha-inĩ mathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Holy Family Basilica kũrĩa mekwamũkĩrwo nĩ athikabu Kamau na Philip Anyolo mbere ya igongona rĩa kũmamũra mũthĩ wa rũciũ. Atongoria kuma Gatũndũ nĩ makenereire kwamũrwo gwa batĩrĩ ya na njĩra nene, makiuga mbeũ njĩthĩ rĩu mabatiĩ gũthoma na kwĩnyerekia kwa ũtungata-inĩ, makiuga nĩ Gatũndũ nĩ gĩcigo gĩa kũruta atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte a gũtwarithia bũrũri na mbere. Tũruona akristo arĩa angĩ aya nini na tũmwana tũtũ tũnini tũrarerwo nĩ tũkuona ũtungata wa Ngai wĩna ũhotani, nĩ gũkorwo atĩ twĩna athikabu erĩ ihinda rĩmwe. Gatũndũ nĩ area ya atongoria, twĩna atongoria erĩ turutete gũkũ arais erĩ a bũrũri, koguo nĩ tũrakena mũno na tũgacokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.